Mĩhang'o ya ũrigitani no ĩthiĩte na mbere na kũhotoma thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kũrũmĩrĩra mũgomo wa nurses ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũcarĩrio kĩhonia ngarama ya igũrũ ya kũmatha ũrigiti thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe ĩkĩgomera arwaru. Rĩu kũndũ gũkũ nĩ andũ nĩ makuĩte mũno, angĩ tũkuaga andũ akũrũ kuma matũra mbari mbari kũnene mũno. Nĩ tũrahoya thirikari ya county ĩiguĩre andũ, ĩiguĩre manathi tha macoke wĩra. Njũkire gũkũ o thaa 1 ya kĩroko na kuma kĩroko ndirĩ ndĩrarĩa na ndirĩ ndĩranyua. Kaunti ya Murang'a nĩ ĩmwe ĩrĩa ciandĩkithĩtie namba nene ya akũrũ kaunti-inĩ 47 ĩrĩa nĩ makĩria ma akũrũ 40,000 arĩa makoretwo na ũritũ mũingĩ gũkinyĩra motungata na makĩria kũhutio nĩ mũgomo ũyũ. Andũ aya akũrũ again nĩ tũĩ mobility yao ti nene, no aremwo nĩ kuma kũrĩa irĩma-inĩ kũrĩa Kangĩma kana mwena ũrĩa ũngĩ wa Kĩgumo oke nginya gũkũ. So what we have nĩ mobile programs cia gũthiaga kũrĩa marĩ hakuhĩ, kũmathimĩra kuo blood pressure, kũmoya vital signs ici ingĩ na kũmũceka kaĩ na mĩrimũ ĩngĩ na kũmahe ndawa ici. Ihoya rĩa mũingĩ ũkĩũria motungata matwarwo hakuhĩ na matũra mao rĩgĩthiĩ na mbere na gũikio. Korwo thirikari nĩ yonete wega ĩrehe ũtungata thibitarĩ-inĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ ta Gĩkomora sub-location kwĩna health center, nĩ tũngĩratungatwo kuo na tũgakena na tũgatiga gwetha tigiti tondũ tũramĩetha na thĩna. Ĩĩ, mandagĩtarĩ ma gũtũtungata gũkuhĩ na mũciĩ. Na rĩu nĩ mahinyĩrĩirie kĩama kĩa manurses na kanjũ ya magavana kũgĩa na ũiguano na kũnina mathĩna maya. Nĩ tũrahoya thirikari ya county ĩiguĩre andũ, ĩiguĩre manathi tha macoke wĩra. Mũrigo wa kũmatha ũrigiti no ũthiĩte na mbere na kũgomera arwaru kuma icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa rĩu morĩtie thirikari kũgĩa na ũiguano gatagatĩ-inĩ kao na manathi nĩguo kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũrigiti thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, niĩ njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.